Kuringana na Mugire Mugaka uria uratindikiriria kurugamia wira kwa munini wa muchirithania munene Philomena Mwilu kuri mweri-ini wa kanana mwaka wa 2013 na mweri wa kenda mwaka ucio, Mwilu ni aheirwo ngombo ya ciringi milioni 12 itari na njoherera. Ngombo ino gukirikana ndiaheanirwo kugerera mitaratara iria igitwo na kwahoteka ahuthirire gituro giake kuheo ngombo ya muthemba ucio. Mweri-ini wa 11 mwaka wa 2014 murugamiriri wa hindi wa bengi ya Imperial ni arihire ciringi milioni 10 mbeca iria ciagiriirwo kuriha ngombo ya Philomena Mwilu. Mbeca icio gukirikana kwahoteka gukorwo ciari ihaki na angikorwo ciumire kuri jaji uyu kumenyeke kuria arutite muigana wa mbeca ta icio. Mwilu ni erega guikio ngono agithitangirwo mahitia hamwe na mangi kwaga kuriha igoti, no Mwilu augite arona ta araherithio kumana na itua ria cira wa githurano kia mwaka muhituku. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.